Ile tu ati kwenye nini tumena mwili munene. Na rĩu no wĩkore ũgĩframe. Rĩu kira twĩkaga rĩ, twĩtikagĩre mũndũ akwĩra niĩ ndĩ na mĩaka igana ũna rĩ. Rĩu nĩ tuonanie yaidi. Nĩ tũrĩtagia na yaidi tondũ rĩrĩ, ĩna niĩ ndĩrahauka. In a relationship, we wonete gĩbandĩ kĩa ũrĩa mũndĩtaga nake maita maigana. Ona ndũngĩũria akwĩra nĩ ũguo. Amũthinde haha makiuga atĩ ndĩcwitaga, what's this? Mũndũ gĩjake tafadhali. Mũndũ gĩjake tondũ andũ mekũbwĩte. Mũndũ ũkĩanyitĩte. Mũndũ nĩokage na idea kũmwĩra o. Ĩtagwo Mr. Chairman, ĩtagwo Dutai. Ona tũtambanĩte kũmenyana makĩria ĩtagwo atĩ rĩtwa rĩu rĩngĩ nĩ idea yaku. Aigĩrĩra. Aigĩrĩra. Aya nĩ weka wega. Saini haha. Saini. Consent. I am consenting. Mwĩkũĩrwo rĩ athiaga akarehe urine sample. Mathugumo. Arehe mathugumo. Mathugumo mau make rĩ tũngũmarora for two things. One, tũrore kana mena infection. Infection ta UTI kana STI. Mũkaga na borithi. Borithi rĩ akoragwo amũrũgamĩrĩire hau. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ fake results. Tondũ rĩrĩ inyuĩ mũgĩũka thibitarĩ rĩ mwĩkũĩrwo ndangĩrehe thibitarĩ anyitwo oka. Rĩu ũyũ mũrutani ndakĩrehe tondũ nĩ case nĩ yake erehe. Ũyũ mwĩkũĩrwo rĩ ndauma gwĩkinya hakuhĩ nĩ mũthigari. Wewe kwĩrwo nĩ ũnyitanĩte kĩahinya, thigari cia kũnyitwo ũguo cigakũrekereria hĩndĩ ĩrĩa ũga-prove ũndũ anyitanĩte kĩahinya. Koguo wewe woka thibitarĩ ona gũthi kĩoro nĩwe agũtwaraga agatiga rĩu wathugumĩra kanyamũ kau ũkarehe. Case itiĩkagĩrwo kũndũ private. Ndio ndingĩenda kũigua atĩ nĩ cirekirwo kũndũ private roko kwĩna ngungo ĩngĩ ĩtarĩ na kũrĩa. Ĩtwaragwo gwa thirikari. Ndĩrona PEP icio ndawa cia icio PEP cianagwo kwa thirikari. Kwa thirikari nĩ kwĩheana. Koguo rape case yothe thiaga kwĩ thirikari, kwa thibitarĩ ya thirikari. Tondũ kũngĩ rĩ no nĩ mekũrĩha rape case wathi gwa thirikari ndũrĩhaga. Test icio wĩkagĩrwo bure. That's a rape case. Icio wĩkagĩrwo bure. Kũhongana rĩ nĩ hinya. Mũndũ wa thirikari haya ruta wĩra wake inũke. Kũrĩa private no makĩhongane tondũ marenda mbeca no gũkũ gwa thirikari rĩ niĩ ndĩrenda ndute wĩra inũke. Rape case no ĩnjohithie niĩ ndĩ ta ndagĩtarĩ. Rĩu ingĩnyitĩkana ndahenanirie rĩ ndohwo. Mwĩroreri witũ nĩ twakũnyita ũgeni ũrerorera tabarĩra ĩtagwo Mr. Chairman Show na niĩ njĩtagwo Kĩmemia wa Njũgũna. Mũthenya ũmũthĩ mũgeni witũ nĩ ndagĩtarĩ etagwo Dr. Peter Ngumba. Yes. Na nĩ akoragwo na clinic ya laboratory. Nĩ laboratory. Etagwo Microafia. Yes, Microafia. Gũkũ mwena wa Ndumberi. Yes. Twambe ũgeithie andũ. Mũkĩria andũ ega nĩtwacoka rĩngĩ. Twarĩ hao kwa last week. Kĩrĩria maũndũ maigana ũna kwĩhoka nĩ wonete maũndũ mau. Ma ũteithia ũgĩthiĩ thibitarĩ. Twacoka rĩngĩ haha tũrĩ Mr. Chairman. Tũngĩatia maũndũ merĩ matatũ ũguo mohota gũteithia we mwana waku best yaku. Nĩ hega. Rĩu wiki ĩno he story ndĩronete ĩgĩtrend mũno. He boy angeretwo ndeno kwerekana yanyitire mũndũ kĩahinya na ĩraikio njera na ĩrohwo mĩaka 15. Ndĩrakĩigua kwĩna appeal and so on and so forth. We don't want to say whether he is innocent or not because ũcio nĩ wĩra wa igoti. But normally tarũ case ya rape gũthiaga atĩa nĩgetha rĩu mũndũ atuĩke kana a convictwo nĩ a rape mũndũ. Hena horo wa judge na lawyer na kĩ. Rĩu he horo wa ndagĩtarĩ. Horo wa ndagĩtarĩ ũthiaga. Most nĩ laboratory ũguo mũndũ akwa test. Tuge rĩu rĩ andũ acio erĩ nĩ makinyitĩkana kana ekũĩrwo tumete ekũĩrwo acio erĩ rĩ mwĩkũĩrwo ũcio angĩ nĩ mũthiti ũcio angĩ nĩ mũthiti rĩu rĩ othe erĩ tuge rĩu borithi ũyũ mũthitani nĩ agĩthita atĩ ũyũ nĩ amũrĩte na athĩ gwĩ borithi na borithi mathi moya mũthiti na rĩu mwĩkũĩrwo marĩhagwo thibitarĩ. Marĩhwo thibitarĩ he test tũmekagĩra test kadhaa cia kũ determine
possibility nomya bado tutiramenya rutwenda kuona kana ni kiko iki atya nege kire that is true moka ru thibitari ni moka kuri arabu ndagitari ri o ekaga maundu fulani kindu kia mbere ri twenda go prevent uyo unyitirwo kiahinya twabe tumu prevent na HIV koguo twamba tukameka all the eri no tumekire all the eri HIV test okay niguo uyu uripirwo ri ndakorwo ni aheirwo HIV ni muripani ona uyu mutumite mwikoiro mwikoiro ni ria mwikoiro I think mwikoiro ni ria ru mwikoiro ri no korwo ena HIV ni agwatirie muthitani riu twabe twike HIV test uyu mwikoiro aikorwo ena HIV ri na muthitani akorwo ndari ri tumuhe kindu gitagwo PEP PEP ni post exposure prophylaxis dawa cia kumugiririria ndakanyitwo ni HIV ire nao na mwikoiro kuna dawa ta hiyo yani kwa marido yo adire go twaririria na twendo ni uri kindu gitagwo PEP na ni kuri kindu gitagwo PrEP PrEP ni pre-exposure pre-exposure ni kugatiri utanyitetwo ni HIV ri unywe dawa ici no wanyitwo ni wako ni ukomie ni mundu na mundu wina HIV ri unywe PEP PEP ni post exposure after the act post exposure prophylaxis icio ni dawa unywaga for 28 days kana 30 sikugiriririe we gukorwo kinyitwo ni murimu wa HIV yes koguo tukamwikira HIV test okorwo yoma na HIV mwikoiro ri muthitani agekwa atia akanyua dawa icio cia PEP for 30 days okorwo ndari ri twaki determine sawa ndego kenyua dawa tondu dawa icio ti muthako tumaga uharwo uharagwo muno uharagwo na ni ciri urito mwingi muno side effects ni side effect ni ciri urito mwingi muno toikira HIV kindu gia keri ni mwikoiro ri athiaga karehe urine sample arehe mathugumo mau make ri tungumarora for two things one turore kana mena infection ta UTI kana STI no tuonekana okorwo na icio ri aheo niguo muthitani ri aheo dawa niguo ndagakinyitwo ni UTI kana STI haya uyu muthitani ri athiaga akoywo kindu gitagwo swab high vaginal swab high vaginal swab yo yarehwo kuria labu-ini yakwa ngumirora for two things urinary cyst itobecoke hahe mwikoiro tugatumurore ki UTI na pia tumurore riri spams nicio giko kiu gia kunyita mundu kiahinya kirizotaga na mundu ite hinya wake wa undurume na hau niho turoraga spams akorwo hena spams thiini wa urine yo yake ri tukamenya haha no hena kindu gikuhapenite no tutuge vitamini ni anyitanite kiahinya tondu no akorwo ni wikite ke auma na mundu wake na mundu ungi wake unaona ana ni akinyongire rora ni ukuri maundu nginya maundu mekweta mau mathi ici haya tutwe yo muthitani ri he maundu mangi tukumurorera rape case ri ni kuga mundu anyitirwo kiahinya ndekwendaga koguo ri giko kiega ni kuga atia ukienda kuga giko kiu gia kuonana kimwili ole kora kimwili that's the one kuonana kimwili ri andu no mari andu makirana kimwili he kindu gitagwo lubrication ni kuga atiriri within that penetration ri ni raigira easy tondu hena lubrication yego ya kunyitana kiahinya ni force mundu ucio arahuthira force ko in that force ri mundu no a bleed koguo mwili tuori ari aroroka na ni areka atia ni ara bleed kile kidu na rape case to ya airitu hena anake ni manyitagwo kiahinya koguo ri ora hari ri oko ni mundurume kana ni mutumia aroroka na ni araura thakame nayo no ni gasob ka uri gagioka ri mundu asobwo uguo ri gokaga kena no gokome kena thakame koguo thakame ni indication yemwe mundu uyu ri akorwo ni kitete ni anyitetwo kiahinya thakame tukamuria atiriri mundu uyu
kahinda gaku ka mweri ri ke hakuhe amena wako thakame yo ni yake kahinda gake ka mweri unaona brilliant so tukamurio auga kahinda ka mweri gokaga muthenya fulani tukimenya there is a possibility here tugacoka iyo swab ri tukareka kindu gitagwo wet prep ndio kuga ngari haya microscope ni yakwa ngarora kana hena indo ici igiri kindu kimwe ni sperms twikora sperms hau uguo riu ni tukwambia kuona na by the way no gukorwo haha homa na limits andu aya ri mwikuwirwo na muthitani ni mangioka tuge replication ya happen in 1 hour kana in 2 hours moke oyo na sperms mudume urinary test yake ina sperms muiritu ri kana mutumia ri kana whoever ri ni tuakora ena sperms kou hau riu ndungiruta tugoreta sperm hari muthuri na hena mutumia kana o mwanake wa nyiko kiahinya kana muiritu hau ndungiruta kosi cio mukomenya ate ni cio yo ndio ndauga atiriri how you go prove you how turagutigira we jaji na lawyer muthimo prove there is no test oge test ici cia mundu uyu ticio ici hakuna ka test kama hiyo no mwikire DNA no moire sperm ino nino musieke DNA so no kaige tado ndie rona handu hereko DNA no ga intense ingĩkorwo na sperms cia ingĩkorwo cia mũndũ ũrũme cingĩoneka mathugumo-inĩ cia mũirĩtu kana mwanake ũcio ũnyitirwo kĩahinya cionekana hau rĩu nĩ ũthiĩ igoti-inĩ hau nĩ to wohetwo gĩ 50% we nĩ to wĩ muohe then it would mean this angĩkorwo mũirĩtu ũyũ tuge for example nĩ akuonanĩte na mũndũ ũngĩ no oke akũigĩrĩre we ndakwĩigĩrĩre na we ũkorwo rĩrĩ wĩna sperms rĩu ona reke ngĩkwĩre ona nĩ very hard tondũ rĩrĩ mũndũ angĩthuguma rĩ sperms no flash out kwĩ mũndũ ũmwe tondũ njĩra ya mathugumo na ya sperm nĩ ĩmwe koguo angĩthuguma rĩ most likely hazitakuwa no most likely no cikorega no cingĩaga rĩ cicoke ikorwo ciĩkwa mĩrĩ kana mũndũ ũcio hau rĩu nĩ ũthiĩ igoti-inĩ wĩtetere atĩrĩrĩ sperms icio ũrona kũu rĩ ti ciakwa icio ti ciakwa ngai ũguo icio ti ciakwa ni noma nĩ handũ haritũ then no ukore tondũ ngĩrĩrĩte kĩtarũ kĩci ĩyo he kesi cigana ona wĩiguangĩte especially ũkaigua athuri kwanja ya akũrũ kwa mũndũ atĩ nĩ wa mĩaka 60 ũkonerwo atĩ nĩ anyita kana kanini no wathikĩrĩria story ĩyo ũrĩa yarehwo ona ũkeyũria ciũria most likely huyu mtu alisetiwa up nĩ harĩ ũhoro wa gũceta no ndagĩtarĩ ndikuona ta angĩhenania tondũ moka manio report rĩ ndagĩtarĩ ona agĩte ona no ũke na tukorwo na gũtirĩ na thakame ũrĩa mũndũ ũcio ndanakorwo agĩita hinya wake wa ũndũrũme na ndagĩtarĩ nĩ ekwandĩka ũguo no sperm found no blood found all those kind of things andĩke wega report yone gĩthomo nĩ gona haha kũringana na ndagĩtarĩ nĩ haha hatirĩ indication no ũigĩrĩrwo rĩu hau rĩ nĩwe jaji na lawyer waku riu mwetetere muruta gĩkabũ-inĩ harĩa gũgĩtuĩkaga atĩ ona inyuĩ madagĩtarĩ nĩ mũraheo kĩndũ mũkaheo kĩndũ nĩ bamĩrĩ ya mũirĩtu mũthondeke maũndũ nĩgetha boy ĩno tuge hau rĩ hau nona mukaga na borithi rĩ akoragwo amũrũgamĩrĩire hau gũtirĩ ũndũ ũngĩ fake results tondũ rĩrĩ inyuĩ mũgĩũka thibitarĩ rĩ mwĩkũĩrwo ndangĩrehe thibitarĩ anyitwo oka rĩu ũyũ mũrutani ndakĩrehe tondũ nĩ case nĩ yake erehe ũyũ mwĩkũĩrwo rĩ ndauma gwĩkinya hakuhĩ nĩ mũthigari we wekũĩrwo nĩ ũnyitanĩte kĩahinya thigari cia kũnyitwo ũguo cigakũrekereria hĩndĩ ĩrĩa ũgaprove andũ anyitanĩire kĩahinya koguo we woka thibitarĩ ona gũthi kĩoro nĩwe agũtwaraga agatiga rĩu wathugumĩra kanyamũ kau ũkarehe koguo cirehwo harĩa rĩ arabu rĩ
nona sample ikirutwo haria muthira ndagikĩingĩra atĩ mwĩrĩtu kana akĩrutwo sample hau nĩ ndagĩtarĩ nao na mwĩrĩtu unless ndagĩtarĩ ũcio nĩ agĩte ethics agĩte ethics biũ na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wake abatiĩ kũruta sample ĩyo wega amĩtware labu ĩkwo testing rĩu nona yoka kũrĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũrutire rĩ nowe rĩu ũngĩkĩrehe alafu rĩ haha hena mandagĩtarĩ maita merĩ he ndagĩtarĩ ũrĩa wonire mũrwaru ũcio mũthitari amuona oka labu etia swabs twamũnengere ithuĩ andũ a lab swabs athia swab mũirĩtu ũcio kana mwanake ũcio ũkĩnyitirwo kĩahinya aswabu rĩ tiwe wĩkaga arehaga kũrĩ niĩ koguo niĩ mũndũ wa labu rĩ nona niĩ tũtirathiĩ handũ tũrakorana na mũthitani no ũyũ mwĩkũĩrwo niĩ ndareherwo sample proof kana ciĩna kĩ ciĩna any of those dauga spams thakame na kĩna infection na kĩna koguo unless ũrĩa na ndirona ndagĩtarĩ ũrĩa akĩandĩka report tondũ ndĩrandĩka report ya lab ndandĩka kũrĩ nguga niĩ nguga spams were found spams not found koguo no mũhakirwo inyuĩ rĩ no atũhakire ithuĩ erĩ which is very unlikely ndĩragĩkũhithia alafu rĩ case itiĩkagĩrwo kũndũ private ndio ndingĩenda kũigua atĩ nĩ cirekirwo kũndũ private rĩrĩa kwĩna ngungo ĩngĩ itarĩ na kũrĩa ĩtwaragwo gwa thirikari ĩrona pep icio ndawa cia icio pep cianagwo kwa thirikari nĩ kwĩheana koguo rape case yothe thiaga kwĩ thirikari kwa thibitarĩ ya thirikari tondũ kũngĩ rĩ no nĩ mekũrĩha rape case wathiĩ gwa thirikari ndũrĩhaga test icio wĩkagĩrwo bure that's a rape case icio wĩkagĩrwo bure kũhongana rĩ nĩ hinya mũndũ wa thirikari haya aruta wĩra wake ainũke kũrĩa private no makĩhongane tondũ marenda mbeca no gũkũ gwa thirikari rĩ niĩ ndĩrenda ndute wĩra ainũke alafu rape case no ĩnjohithie niĩ ndĩta ndagĩtarĩ rĩu ingĩnyitĩkana ndahenanirie rĩ ndohwo nĩ kama njuge ũrĩa kũrĩ na rĩu ndĩraheana result ũrĩa kũrĩ kwĩna spams ndĩcionire nĩ cia ici alafu ya kĩndũ gĩtagwo confirmatory rape case ingĩona spams kana rape case ndingĩconfirm atĩ niĩ nyandĩke nĩ niĩ ndeka mũkorwo mũrĩ andũ ndagĩtarĩ tĩri arabu ũmwarore andĩke report ũyũ ũngĩ oke confirm na asaine hau atĩ nĩtuona ĩno tuona kila na kila rĩu rĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũngĩ nĩwe ũgũthiĩ uge atĩrĩrĩ there was ona niĩ mũndũ wa labu ndaugaga atĩ there is a possibility of rape weheanaga report ĩgathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akauga okorwo kwĩna spam na blood na kĩna there is a possibility of rape here ũguo nĩguo rĩu mũndũ akĩohagwo Ora se no me ande morito. Le morito ya dali de wa uraga. Alafu he andũ rĩrĩ. He andũ he mũndũ ũngĩkũrĩte na ndaite kĩatia. Hinya wake ondromeri ndaite thĩinĩ au iteja. Rĩu gũgĩkorwo kwĩna force ĩrĩa gwĩrire tondũ nĩ rape ni force. Thakame ĩkorwo hau rĩ. Ona hatarĩ na sperm no hena thakame kuoneka there was struggle penetration. Ona no ũkuo oh my rĩu ko depend na kũrĩa igũrũ rĩa maũndũ kũrĩa kwa jaji rĩu jaji nĩ wewe kuga na lawyers na lawyers no hena spam How hari dokiruta we hari dokiruta rĩu ũrĩa kidani story one ĩrahahũrĩra rĩu kila tũgwĩka tondũ ciana cia thikũ ici nĩ andũ anene andũ anene biũ airĩtu a thikũ ici nĩ airĩtu mena mwĩrĩ mũnene na rĩu no wĩkore ũgĩframe rĩu kila twĩkaga rĩ twĩtĩkagĩre mũndũ akwĩra niĩ ndĩ na mĩaka igana ũna rĩ rĩu nĩ tuonanie yaidi nĩ tũrĩtagia na yaidi tondũ rĩrĩ ĩna niĩ nĩ ndĩrahauka rĩu ũrakĩona andũ angĩ nĩ andũ anene biũ na korwo nĩ niĩ rĩ niĩ I can swear and testify haha ona andũ aya no morie kana in a relationship we wonete gĩbandĩ kĩa ũrĩa mũndĩtaga nake maita maigana ona ndũngĩũria akwĩra nĩ ũguo ahũthire haha makiuga atĩ ndĩcwitaga what's it sweet
Murio ge jake tafadhali. Murio ge jake tondu andu mekwo burite. Mundu okianyitite. Murio ndio kagena idea moya o. Hey, tago Mr. Symo, ni tago dutai. Ona taba rita kumanya na makiria wetagwa territory urigi, ni idea yaku. Aboigirira. Aigirira. Aya ni weka wega. Saini haha. Saini consent. I am consenting that was honor. What's a rule? Cause hena difference ya rere. Ya underage. Na hena ino ya rape. Because those are two different things. By the way, yeah. Ino ya underage no akoro ena consent ona tikitire ku. Na consent. Underage consent. By the way, na consent. Na tikumure kwa mure. No, rather you totally correct. As long as the underage, my friend. Yes, no, it's not really. Consent ni mwetikiraniirie. Na gwiko ko mwekire. No thirikari irauga atiri ndukanahutia mundu below miaka cikara 18 ya. No, yes, ndo amurepire. No, igoti riugaga riu we ni wahutirie underage. Yo ni na ina consent ya ukorwo agitikira. Kegori kirio hao. No wakionio ID basi no wake you know this person to matured. Mundu cindangicoka kuigirire. Riu hari ari agikuoniri riu kaigi ukagira riri hari ruyo bati kudetermine riu tax mwicirie wakwa ni atiri repre no nyite mundu kia nikuo kiugaga kunyita mundu kia koguo ndekwendaga we na we atia wamunyitire kiahinya ndendaga wamunyitire kiahinya iyo niyo ri koguo ri haha hatire kuruta ID. Yes, mundu ucio ni ona ni mundu mugima ngire uti andu akuru manyite kwa kiahinya soso waku kana nginya anake mundu akanyite kiahinya. Yes, mundu ucio ni over 18 no ndekwendaga no riu we wamunyita kiahinya. That's pure rape. I meant then utariwa airetu mwiretu no ateka advantage yaku waje amenye wewe ndagitari nema uyu ndagitari no nginya akorwe na mbia uyu ngumutindika so gwetwa nitwamenyana na keke miniko tuseme uyo dem tuseme kwa miaka 20 ena miaka 20 no ni aramenya ndagitari ena mbia wega mugathi mukariki horo wanyu agacoka agathie akauga ni arepo na mugathi mugeka test no alika test iria watwira agathie akagacwambo uyu nake akerwo ukero riu ni rero aya thuguma keke othe acoke ugere so ne korepo kya kigigo teithia ri au the conversations ya kabuteke conversation nduriri metha no guthiugwa mundu ni aged few agukora mwinake no akumuhe mbeca ri hauga ni wa muri how leo ne conversations ni possible no na haya tugituone nitwaragia kwanza riu mangiona ati we agreed to meet how ati mwenyetu ni ogire nitakuja akizoka akiuga ati uko wapi ugigutumira mbeca oke no iguteithie tondu ugitumira mbeca mundu ri kumaanisha you are talking, you people know each other. How to did you got ni tuwaine au ni turamenyana au maroya no magotete au no magotete mo aya ni mo waini aya ni mo waini no kwiruta ina gari udienda ID mundu ni ani ID na ndio zoga niko sana nifuta conversation muno ni nifuta conversation tiga kufuta ni ndecigaga mumo more tiga kufuta because mundu no akoro ena motive njuru watu ni wabaya andu ndio ungithikiriria kwaja program ya Njeraini ciitu wigwa thuri aria meko sometimes unasikiaga hiyo story unaona tariu okay lemwe ni andu ni makijajaga mundu kauga taringi ni maae but I think mundu wanyu agigirwo kana wewe wigirwo niguo ngimenya atiriri the possibility of these things happening tariu boy eretwo ndenoe video ni yawe raugaga ngina uria yeroragira Njeraini ciitu na ndiciraga no ikore ku nona ni he rimwe haria Kiambu ndauta wira Kiambu ngikuruka hau ri ndakoraga arwaru magitwa mathagu kana makirimira nyeni hau na karuga moguo ngeira umya dole ati ni andu special muno no kiundu kia
yekikire magikora ku thini niguo wona maundu mangi mathiaga atiriri riu nie ndoka na thimu ino na kurengera wona wa migura very generally ona very ona durecukira kindu no thimu ni yakuiyo ugekora woyo wekora thini haria riu ni mwathani maundu ni mwathani hiyo imeenda hiyo ugutinde koru thini riu ndio twika ene Ngai ni agutugitira inatugitire tondu nowe tu agitugitira nonire kwanza riu ndio ndamiguire na nikijikira haho yuko wina ihoro kwanza riu gukorwo ati andu thiku ici ni andu wanene alafu riu hena thina ungi no ukorwo atiriri ona maundu mau mothe tuga nduri namo no ukorwo ati uria under age ri nduramenyaga tuge onoko wika harakati-ini iyo ri ucoke nomenya he maundu ungiuria mundu tuge wanathi campus umurie campus kwanyu maundu mathiaga atia he maundu abati gugutanjira kuigue by the mundu uyu anathie campus riu tuge wina mundu uyu under age umugwete mukwambite kuromance nomenya kuromance mwe anga muhuranire kisi anga ki apo hau ri nomenya haria mundu akirega hanini mugie na conversation ka happen umurie kiuria ucoke wigue atiri mundu uyu ri ukuukire wake wa meciria ri ni ndira ucuku ni mwana ucoke ruge na uko ha old no bandi kumuri uko ha old ri uko mwathani that's 16 uri mundu wa 16 riu takinjire handu ta hau ri riu hau ne warie wega nake uhoro ucio riu ri wikagwo ikoritu very hard andu ni moke na ID mundu ndio na ID igirira hau igirira ID yaku hau maundu ni macenjirie andu ni menda gukuohithia mimi no kwa masitare mundu wale menda gukuohithia o hindi no mwana acio mokire woho tu ni kaundu kanini muno andu ni moke na ID tafadhali we tukwamba gukinyia hau yes hindi ĩyo ĩngĩ no twarĩrĩrie maũndũ mangĩ marĩa magĩkorwo either makĩarĩrĩrio kũu nja about no nĩ related na ũrĩa ũgĩkaga ũhoro wĩgiĩ health na maũndũ ta mau nĩ tũrĩũka bado twarĩrĩrie ũhoro wa DNA na by the way ereri ma subscribe tondũ hau hena ũhoro atĩ no ũmenye mwana waku kana nĩ waku through your DNA through your blood group no niguo umenye na kinyikinyiri he uria blood group ĩngĩgũteithia kũmenya kana mwana nĩ waku tukambe gũkĩria hau ĩyo nĩyo tũgeka next time no ndũkĩrĩ andũ ũrĩa mangĩgũkinyĩra haha nĩgetha makore haha haitũ tũkoragwo haha Duberi just 5 minutes from Kiambu tũhingũraga o mũthenya kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ ũgoka tũgagwĩkĩra test he andu gukuja maingiranagia na maundu maingi mageka maundu maingi no ithuĩ specifically ithuĩ twĩkaga testing tukamenya niki kiu kirakuria tukahakikisha ni twamenya na kiu kinyi no gĩthi kwĩ ndagĩtarĩ agĩkũhe ndawa akorwo akĩmenya arakũhe ndawa kũringana na we ũrĩa wĩ mũrwaru wenda kũnyitana nani nĩ bundithanagia harĩa TikTok yakwa ĩtagwo Dr. Gomba nĩ ngũbundithagia hau because ndaonaga topic ndĩrenda gũbundithia nĩguo andũ makorwo makuũkĩrwo nĩ maũndũ maya ando ukuokirwa ni kuhiga sawa nĩ twakena mũno na Ngai wa muoyo akũrathime na andũ ma subscribe nĩguo tũhote gũkorwo na conversation ici nyingĩ na maandĩke comment marenda twaragĩrĩrie kĩ maũndũ ma lab na testing wenda kũmenya sawa nĩ twakena mũno mũroreri witũ na Ngai wa muoyo akũrathime.